nduri na thina ukaingira oriri ukehumbira okorwo ni hoyaga ukahoya ugacoka riu kuma hau ugeterera kindu gitagwo cycle ya mbere ya toro iria njiguaga itagwo REM ndio ameona unaanza kuota ndoto ule ukamokomete okorwo na miaka 50 kwa batari iroto icio ni ciambagia kugia andu niguo njokete niguo ndirathomire ndiraigua iroto icio ni kuri andu igiaga wina miaka 50 kwa batari miaka tere tugaga ni ya wa my sister Bishop JJ gwicio na atumia no matwire tondu wambagiriria kwa act kiri urarota you act nona acting ni kuga atiriri okorwo ni mucemani urahutumburi koguo ni uroya nginya moko ukiraga andu kiama ni Jubilee tano tena na wi uriri ona kuna maneno yakieleweka na takataka na huyu DP lazima kitaeleweka hii mambo ya kutakataka unaona wapelelea ni kuwekana kurota na urarota ugikagana ciiko hiyo ndio itagwo action nwanyita action coact riu coact na hau niho kuratuika ati sleepwalking yumaga ugikorwo Saitani ni aguthuire muno ri mucukani ni ari thina nawe proper nenda guikagia mageri na gukutanga na Saitani ndakwendete ri ukorwo ti Saitani ndakwendete ni atumago act in a way ati riu igatuika ni aneneha muno action iyo ukundu ungiuma nginya uriri wanyita kundu ungiuma nginya ki uriri na iko ni aguthuire piu ri ni uhinguraga nginya gate niguo kumenete piu na hindi yo wewe ina pajama na agatuma yani nginya ndura hehoyo ya njari ndurameigua ati neumite nja ndiragukiria tondu urarota mweri wa gatandatu na hindi tu mweri wa 10 no kiroto giaku gia gucokia mweri wa gatandatu tondu Saitani ri ni arenda ukire koguo ri hagakorwo taru tuthuri turia njiguaga ati ugakoraga ati gathuri ni gakinyire handu riu gakomaga rumu yako ri na mutumia agakoma rumu yake ri atumia acio magikuhe horo no umake kata uigwe maita maria atumia acio athuri acio mokirite na makaruga agakaranga nyama irari biji agaranga nyama kana mist akaria mist na agacoka oriri wanyita no akaga guthambia ki thaburia mutumia okiraga na mwiretu wa wira ri akoragwo kwi mundu urekire atia urarugire utuko twathie toro na ni arite na mundu ucio by the way ri ararire na aracoka arathie kahinda alafu razi ndalamenya na aracoka oriri na pajama wanyita riu ri ucoka ukamuria atiriri ithe wa nungari nguragia atiriri niwe ungikorwo urokiririe utuku na uraruga ndiukirite wanyita no acoka uria ukiuria kiu ri Saitani riu ningi agoka akamuringaringa akamuonia atiriri wewe heitha urekirie atia urokiririe akambiriria riu ku relive the dream iria arari nayo kiroto kiria arari nakio akambiriria gwika atia gukiona uria arekire tondu we ni kurota ararotaga kiruga agicoka guthie nginya gwiteithia no kurota ararotaga ni kurota ararotaga koguo gakorwo ati wi kiroto-ini kindu ta mathaa meri 2 hours you are dreaming riu ndiraragwo ngithoma ndiraiguaga atiriri ati atumia aria mena athuri a muthemba ucio kana athuri aria mena atumia a muthemba ucio tondu ni miena eriri ni makoragwo na ihinda iritu muno tondu muthuri ta ucio taru ringi no okire especially ko ni tana guku icagi-ini uigua giatura ngo wanyita eja biu kwina mweri ni ngwareka atia aratura ni ngwaratura ukaima njoka muri atiri ithe wang'ania na agagwitega kare nguratura ni cia gwika atia kuruga ni cia kuruga kare thaa cigana ukaigua kwe akiri thaa thita na nuthu ndio ni thaa kenda cio tuko no we kiroto-ini giake thaa thita na nuthu cia muthenya ni ndi arahariria ngo ona arakwira ni wo mwirire eke wike atia uharirie ngo nigetha muruge riu yakinya miaka 50 katari miaka ino ni miaka ya kuhoya muno ni miaka ya gwita Ngai piu makiria na ni njui athuri aingi by the nginya gacoro wa Geotech miaka-ini iyo riu gukorwo akihoya Ngai muno ti horo ucio wa gutindaga akiururaga agethamba rose ni horo wa kuhoya Ngai proper ndanaigua mwei ndaiguite ona kwa icagi-ini ndaiguite na andu maugaga ni gucambia aracambia ni muka ati okagira
okira agathiururuka nyumba no riu ndonaga murango hari uri niguo koguo mutumia wake utukuri aigua mundu rahambata nyumba muthenya umwe ri agitua atige murango uri muhingure niguo atiga murango uri muhingure ni hingo no gukorwo ni kwagethwo mbembe mugunda no ni kuri mahuti maya metagwo mucege ma mucege imo macio na ni muthuri ugikomete na kamubuto gake ati oire athire kio hari maigaga icembe niguo agithie mugunda na akiumiria mbere ngima niguo agicoka agacoka riri na ne gwithamba ethamba na mayo mahiu na timukiru twacokaga kwirwo erwo tondu we acuturaga akanaga akerwo o arore uria mubuto wake uhana niguo hindu ya kumenya uria wina micege akoragio na tondu uragikomire na urawikirire wega twi nawe ri urarutire micege ku waria riri agituika ona ni ari ari ndui matikinyaga magego maria okira utuku aruga na ari ari ndakirigana ukinya magego acoka ake uriri ugera kumunyita wega mwire athamie kanua ukona nyeni wakimuria ici nacio nyeni ri na tugikoma ni urakinyire magego ri nyeni iracokire kuma ku wanyita riu miaka iyo 50 katari iyo 50 kwambata ri ni miaka mundu agukorwo akihoya Ngai muno tondu saitani ni andamaga mundu ni gukwandama agukirie wanyita agukirie utonye kiaga kia nguku uthinje nguku oikigambaga na niragamba bio na ni tuko tha 8 umeite uthinje ikigambaga la ndoigua we ndomenye you are dreaming you are dreaming you come wanyita uruge nguku wikire thubu uhorerie jagi-ini na winaithie pio uria mundu ainainagia nigetha uhore wanyita ugekira kanini ukaigua gatiraca macumbi ukongerera cumbi na uria ngiroto-ini ugacoka ukona ti wega kunywa thubu ucio wi wika wathi gukiria mutumia igorore ida rya kuruga nguku na nguku ndukiruga na ndeka 20 etagwo sleepwalking iyo ti mucetho waringa miaka 50 iyo 5 no menye hindi o noguo ningi nyamu ici itagwo kiria ciukaga ibonga naciona ikiha haha witagwo tugitaga kibonga tikio kiwikiha kimonga kina grambu icio witagwo kimonga ni anyitirwo ni kimonga ukinyitagwo hindi o wina miaka 50 ukinyitagwo ni grambu ya ritho kiria bikarega kubucia ndio ni kunyiteira na ndiraigua ruo urorete una ni utuku rikaya kuhingika riria mwana uri kahinga riri tingihinga maso na iguru ni nyite rina kio ugetha nyina njoki ndugenda nikianyita haria kinyitaga akuria ha kiritho-ini akuria twike atia huha ritindike na hinya miaka 50 50 you find ati mundu ni arema ukinya handu kare mundu gwikira thogithi I receive a call from your wife Mama Wangari ask telling me you have taken the vehicle and with pajamas and she doesn't know where I'm headed and she will ask me and I will ask her she was going to ask me where can he be going and I will tell her the Digos and we meet there and I will wake you up with a bottle of Sangha Kinyemba Eriera majama ndio ri ugiuka no urahurira wa kabathi muna kiome na witoro yo ni njuru witoro Kemona ndeto ndi toro nige koma to umira wera wathie kunondo ndirakona ndio ni ole kenda cio tiko no akua thimu no auma tondu mutumia akoma iguru nawe thi ri no aremirwo ni kwambataga ri no ikurukaga riria akubatara ndo apataga ndo amaguru ni maraire thina joint akaigwa no arumia ngari akarigwo riu agwika atia na ngari no imwe mucii we agwika atia niguo akuhurira nigetha urore kana mukuhita ukoya na nugakuhurira agakuria warora na kukamwira ni hindu aumira wira urenda kugera haria rendigo ni hindu aumira wira ndio rikiroto-ini akahurira akajira ati anyoka mucemania nake hau rorete rendigo ndio gitoro
we toro ona ngigua he ndereba ĩmwe ya matatu yoete matatu yes na gathiũgua akĩhũrĩra ikanga ikanga rĩũkĩre mũrĩa nĩkĩ akomirie ũguo atĩ ikanga rĩa nginya rĩ akĩmuona ena nguo cia toro akĩmũhũra hĩ ithatũ agĩũkĩra agĩcokia ngari nyũmba agĩcokia ngari nyũmba ĩno wĩna pajama wĩna pajama sleepwalking ĩtagwo sleepwalking ti mũcetho you are asleep and you are doing things and you can be a lucky man if you are a lucky woman. If your husband is a sleepwalker, you can give him some clothes to wash. Yes. And she's going to wash them. Then I never know I get to cut an old Casavania now. I met no I guess I'll kill to get the Savania now. I can't go in. I is a man in Amutino, the Colonel Amayamodo Akuriokira. Okamoria and Andre when the Torowali. Okamonaka go. A kahole. Not get to cabinet as the pro can I carry out of tayari. I know you get a lot of Siaka can just to get it there and make sure that he washes the clothes. Ukamwĩroragĩra mawĩikara-inĩ ũrĩrĩ ũguo atandũkĩte ngoma agĩkwo mathaa mangĩ ũgaga awĩra macio ma atumia atakĩrĩ ahũra nguo na ĩmwe kũu nginya thogithi na nĩetĩkĩra rĩu mũndũ nĩ aikari amenyereire mũno mĩaka ĩyo gathii rĩu arĩ na kabeũ ĩyo nĩ mĩaka na karuru nĩ mĩaka mũndũ ũngĩkora gwaku nyũmba Maina Baba Maina Baba nĩ kijana Njirwa nĩ mahĩtũkĩte rĩu kũu Njirwa angĩ sleepwalk Njirwa ũkĩmũkora kũrĩa Kiambu nĩ ngui ingĩmũkĩria ndagĩtie ndagĩka 26 niĩ na ningĩ twokata tũkĩhũmũka.